Marũa-inĩ marĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua andĩkĩire mũnene wa borithi Douglas Kanja arateta nĩ ũndũ wa kĩrĩa arauga nĩ ciĩko ingĩrehe ngahĩha gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Mbeere ya Rũgongo kĩrĩa kĩrarĩithio tarĩki 27 mweri ũyũ wa 11. Hakuna kazi ingine tuko nayo kutoka saa hii mpaka siku hiyo mzee atakunja hapa. Vile anasema ati anakuja kufunga kioski. Arongoreirie mbica ici iria irathiũrũrũka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Arauga Simon Njagi ũrĩa ũĩkaine ta Gĩkundo wa Gĩkundo, Josiah Ngari ũrĩa ũĩkaine ta Mtetezi Puff na Susan Nyaga gatagatĩ ka angĩ maraiguĩka makĩmũhe mĩkana ndakae kũgeria gwĩkinyia kambĩini-inĩ cia Mbeere ya Rũgongo ta ũrĩa abangĩte kwambĩrĩria tarĩki 16. Huyo akikujaribu kukanyangisha hiyo mguu yake hapa hivyo, unaona tukiwa hapa hakuna kitu kingine tunafanya, ni planning peke yake. Na yeye Gachagua kia Mungu siku hiyo ndio atanjua. Gachagua athiĩte na mbere kuga atĩ thengia wa gũkorwo andũ aya nĩ maramenyeka gũtirĩ ikinya o rĩothe moeirwo, na ũguo arahinyĩrĩria manyitwo na mathitangwo o rĩo nĩ wagarari wa watho. Na hapa tuko na another lady ambaye tunaheshimu sana. Huyo ndio anafanya gender balancing in the goons za serikali. Yes. One way. Yes. Kuringana nake ni kuikaini ati andũ aya ni athiriti a hakuhi a gavana wa Embu Cecily Mbarire na minister wa utungata wa muingi Geoffrey Ruku, akiongerera ati andũ a Mbeere ya Rũgongo mabatie kurekwo makinyaniria kihoto gĩa guthura mundu ũrĩa mekwenda no ti ũrĩa marathingĩrĩrio. Gachagua athiĩte na mbere kuga marũa-inĩ maya ati no agakorwo agĩthiĩ Mbeere ya Rũgongo gatagatĩ ga tarĩki 16 nginyagia 24 mweri ũyũ kũhũrĩra ndebe mũhũranĩri ũrĩa athurĩte kũnyita mbaru ũndũ ũrĩa nĩ kihoto gĩake gĩa gatiba. Kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kĩa Mbeere ya Rũgongo, kĩama kĩa DCP kĩranyita mbaru mũhũranĩri wa kĩama kĩa DP Newton Karish ũrĩa nĩ mũng'ethanĩri mũnene wa mũhũranĩri wa kĩama kĩa UDA Leonard wa Muthende. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.